ni umuthi ndiraigua ngenete na ndaigua gatoro gakimuria niki ni mahua injikitwo ngugi ndaigua kukuhana heavens Nembe bina kam. Aya, nembe bina kam. No he no ngi haha ndari akinyio hau tugaga kirere gitagwo orgasm. Orgasm. Omenya kuri uthia squirting na kuri uthia orgasm. Cio the cio ni haria kinyaga. O haria hurukagira. Aya mundu akinyaga ihurukiro. O ndari akinya ihurukiro etagirira mwathani. Rikurugira atiriri no tuge orgasm ni ihurukiro. No torita ihurukiro. Kana kiri no tikire kiro gitingioka ni ihurukiro. Ni ihurukiro tondu onaga mundu wothe arikia ahurukaga ta mundu tekwihagia. Nindakugeithia murori wakwa njoke gunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ninjitagwo Ngugo wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigo uranyamukira imwe kuma mukawa-ini wa Golden Palm ni mukawa ukoragwo kundu gwitagwo Keno ungienda handu ha kuhuruka na family yaku na arata aku no urehe motho ni guku no urehe mohiki no urehe ciana ciuke swim guku ciuke ithake guku kwina nyumba cia gukoma kwina irio cia kiriu gwiraga icon no gwiciria handu ha kuhuruka wi mwena wa Murang'a County gwitagwo Golden Palm mwena wa Keno na ni gwiraga hingo ciothe kamaragiria kwetuke namba cio cia thimu nigetha gutige no wakorwo kimoria motungata mao rehe micemanio yaku guku ure family yaku guku nigetha ukorwo kianiria hamwe nao tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na nimwe ni tukaga thiini wa channel nigetha kuruta ma stress maria maikorwo matugumire na njira imwe kana iria ingi ona mothe ni tuka ni tondu wagenire tukurehagira mwaki nigetha makanyitane hamwe nawe nigetha gutigira hwaini waku no wakorwo githakara na tugakena muno ni tondu wa uhoro ucio no mbere anyitite mugeni witu ugeni wega ngurikania ni ati promito meho nigetha gutigira ni macenjia kiroto giaku we uturagwo komboraga ni unogetio ni gukombora na wina kie handu urakombora ni tondu wa we kwenda turakwira atiriri urabatara gwikora undu muhuthu tu aikorwo wina kio thigwa promito umerenya ndagweka nyumba bedroom igire bedroom ithatu wathigwa promito mwekana o kindu gitagwo BQ mweka BQ magofadi 70% na weke jifadi 30% isi ngi urihagia roka horo ukaimoga gukombora ugoka gwaku ukarihaga roka urihaga rent ri ukarihaga nyumba yaku thutha wa moko makana miaka iriri wakorwo rikitie nyumba yaku as simple as that mahora thimu katukira 0729506506 nigetha ukorwo kianiria hamwe nao na tugacokia ngatho cia mwanya karibu sana thiini wa tabaraitu ira tukuhariirie thank you so much kunyita ugeni thiini wa mitambo ino na tugacokia ngatho cia mwanya muno tata Essy ni arikia gukana ni akinya na ni okana kana gake ni turakona haria Mothe Chebet is in the house. Chebet ndirabuora haria ndi uthoroto ndi ndetikia mundu waku ndi ngoro ndiranganja nabo Ginyawe Ginyawe ni ngoro rimwe ndiranganja rimwe ni ngoro ndiranganja kaundu keho we no ndakorwo ndiranganja kaundu keho riu ndirekira wira riu niwekira ati ni gakwa na tigakwithia ni mbego ya ribangire no ni abaumirira maso iria yatumire andu meke ati muno ati waturaga we wahotire kumenya wendo thutha thutha wa miaka 10 ndia wendo wa ma ndio igikeno kia abo tugeithia tondu ithuĩ twatua guthii tugwikora muikũrũko-inĩ wi mwega mwiroreri wa YouTube channel ya Ngugo wa Karanja ndakugeithia muno na ndakunyita ugeni muno ni tukenaga muno we twirораgira uga show tu uga share kuria TikTok uga share Facebook ugacoka gatwenda muno ugoka ugatufollow thiini wa Facebook page na ni turagicokeria ngai ngatho muno tondu mama witu ni acokire kugia na page ingi page yakwa ni rorite ni rahingirwo ti ni rorite ni rorire no kiro ngai icio cia miario ne kiro ngai icio cia miario ate page ya uncle ni rorire ni roirwo ni ara mareteire umathondekere page riu akiambiti haria square zero ntroiga umuforo muno haria ha FB etagwo Ngugo wa Karanja MC mama wa murio riu weke mama wa murio nigetha gitinduka riu matingeia eno matikaie ngeragia guthikiria conversation irio twiraga ta riu wira utwira atiriri ati giku kia mbere rigitiahana gia keri ngurani ihiko icio cieri ciari ki uno to in brief tondu riu ri no ko kwina atumia me thiini wa kihiko kia mbere marenda guthi gia keri na maundu riu turamera handu hau me kiu kia mbere ikare kiu kia mbere ugithondeke no gwikio guthondeka gikarema tondu ambe menya atiriri Ngugi thiini wa hindi ya mundu maikaranitie na mundu ni uri expectations irio expecta he mundu ati ni mundu ndenda tuikaranie nake ona
no nä njä ra må ndå kanahiki å kä enda kå garå ra må ndå atä kana we å hikie må ndå å kä enda kå må garå ra ndå kahota kå garå ra må ndå karakta yake atä nä getha å må tue we kä rä a å renda no må ndå nä we hotaga gwä cenjia na agaikara å rä a angenda nä getha we å ka nä må ndå as a person na karakta yake angĩkorwo wahikio nĩ kĩũmba nĩ kĩũmbani okorwo wahikio nĩ kĩũmba nĩ gĩgũtũra kĩũmbanĩte na karũgano kau nĩ kandamũrithirie mũno kũndũ rĩu mũthuri ũcio wa mbere akĩhũrire thimũ na akĩnja ĩ mũthia kwaria atĩa maũndũ-inĩ mau ũthiaga ũcambithagie mũndũ ngĩmwati gũcambithia nĩ getha rĩrĩ ũngĩhikania thaa ici rĩ tondũ ndakĩrĩ ahikania ũngĩkĩhikania rĩ tondũ niĩ ndiragĩcoka rĩ ũkahota kũmenya atĩ mũtumia ti kũhikia na gũtinda mũkĩra mwathani agoco mũkĩhũra ndarama igĩtarũkaga mũtumia nĩ kũ maintain na mũtumia njĩra kũ maintain ti kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũthiĩ ũrehere mũtumia irio atĩ nĩ ũthire hau wa mũthũkũmĩra magana merĩ ũkagũtha ngima akambĩnji athiĩ toro nĩ kĩndũ ũbatiĩ ũmũhũnie nda ciothe mũhũnie nda ya mwĩrĩ na nda ya gũkũ kĩanda atumia nĩ mendaga kũhũnio nda ya kĩanda ũkwaga kũhũnio nĩkĩ karĩkĩtwo agĩkawe nawe nyũmba ndũgĩbatiĩ gũkorwo wonete ĩyo tũgagĩti nĩkĩ rĩu tũgwĩka na ti gĩthomo tũkĩrĩ rĩu rĩ na niĩ njuga kĩhiko gĩakwa gĩa kerĩ in fact ndikĩriraga ona ndaiguĩte mũthuri ũcio nĩ mũrwaru mũno ngaiga nĩtenda kũmwangaria he handũ agũkinyirie he handũ ge maũndũ maingĩ andutire na ndakĩrĩ o mũru na ndakĩona nginya kĩrĩa nginya mbeũ yake akĩrĩa kitu so nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ agaikara ona aikarĩte akamicaga mũndũ matũire nake nĩ gũkorwo he citagwo atĩ nĩ maharũkanĩte nĩ makinyĩte makaharũkana na to kũharũkana atĩ kĩngwĩko mũndũ ũcio ena karakta ya kũgucĩrĩirie magacoka rĩngĩ ũngĩkorwo ona no ũhũnie mũtumia irio mũno no mwĩkĩre maũndũ maya mothe no mũhumbe na age kũhũna nguĩko nĩ ũkũra mwaki nĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra wa tũhũ mũno nĩkĩ atumia rĩrĩa twĩ hamwe ũguo to tau niĩ tũikara na atumia aingĩ mũno nĩ tũrĩ mũcene na igua kĩrĩa atumia nĩ mũcene nĩma nĩ tũrĩ mũcene wa mũndũ mwe kamũikaranĩte akaiga he niĩ ũmũthĩ ndĩraigua ngenete na ndĩraigua gatoro gakĩmũria nĩkĩ niĩ mahũa ĩnjĩkĩtwo ngũgĩ ndĩraigua kũhana heavens nĩ baby na kam aya baby na kam no hena ũngĩ haha ndarĩ akinyio hau tugaga kirere ĩtagwo orgasm ũmenye kũrĩ ũthia squirting na kwĩ ũthia orgasm ciothe nĩcio o harĩa akinyaga o harĩa hurũkagĩra harĩa mũndũ akinyaga ihurũkĩro ũyũ ndarĩ akinya ihurũkĩro etagĩra rĩa mwathani tuge atĩrĩrĩ no tuge orgasm nĩ ihurũkĩro no tũrĩte ihurũkĩro kana no ti kĩrĩkĩro gĩtingĩũka nĩ ihurũkĩro tondũ wonaga mũndũ wothe arĩkia ahurũkaga ta mũndũ tekwĩhagia athia akahurũka akarelax gatoro kangĩ ũtamenyaga kũrĩa gatũmanagwo gakauma atumia nĩ maiguaga toro ũkwaga gũkoma nĩkĩ na nĩwe he kaũndũ waigua wahurũka ũkinya kamũi nĩ ta rĩrĩ nĩ toko wambatĩte karima wambatĩte warĩkia kila mtu anyita mahĩndĩ ũkarũga mũkagia ĩyo nĩ orgasm nĩ ta ihurũkĩro wakinya ihurũkĩro rĩ no kũhurũka ũhurũkaga kuma hakiri na mwĩrĩ ũguo nĩ kũrĩa atumia me kĩhiko-inĩ matoĩ orgasm nĩ kĩ magĩkinyirio nĩ ũngĩkorwo wakĩhikio nĩ njogoo ya ndagĩka igĩrĩ yathi then ũmenye atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ na nĩ ũrehagwo nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩa mwĩ nake ũrĩa agũtayaricire nĩ kũrĩ mũndũ ingĩ gũgĩgĩtio gũtayarica mũndũ gĩkwĩraga mũkinyaga ũrĩrĩ kwanza andũ angĩ makomaga wana mũno ũkamuona ena gĩti ena cati na nĩ higa ibungo na kinya tha kĩngĩ arũme mekagĩra kĩraihu gũkũ nake mũtumia rĩ akenyua ikuona gĩtirĩ na kĩrĩa makinya ũrĩa ũkaigua mũndũ mwĩra ndũkĩnengere rĩu ũriga ona nĩkĩ ũramũnengere ndarĩ kĩndũ akũharĩrĩirie no ũmenye mwĩrĩ nĩ kũharĩrĩrio ũharagĩrio nĩgetha meciria ma sex makaingĩra kĩu ndanakũharĩrĩria okire nĩ kurukuru from nowhere akaigua nyang'ania garũrũka na gũkũ kamũria njĩke atĩa ndũkenengera indo ciakwa yani ũkaigua nginya mũndũ ũyũ ũrĩa aragwĩtia indo icio ciake ũtaramenya ona ndoĩ kana nĩ ciake tondũ ndoĩ gũcimenyerera nĩgetha ũgĩe na confidence ya kuga nĩ kĩndũ nĩ gĩaku nĩ ũbatiĩ gũgĩtĩĩra ona mũkũhei abatiĩ gũkwĩra ona nĩ ndingĩramwĩra we ng'andie ndũkĩgũtha indo ici ciaku no ti ũkĩnengera indo ici ciakwa na wĩkĩmũrĩngĩti-inĩ ũguo ona gũtima na preparation so preparation yambagia hakiri-inĩ arũme nĩ tũrabatara kũmenya ũguo ni hakiri ũmenye mũndũ ũyũ wakwa na ũmenye mũndũ wothe na mũndũ ũmwe na hĩndĩ inyuĩ na mũrĩega tondũ wĩna stress rĩ
mundu mekuhuta hutio ni arugamaga one nacio ni kurugama ati kurugama no mutumia ungikamukinyia ati hakiri ciake ni cia trigger riu ni sex tureka na ni andikenie na ngenie mundu wakwa ni ubati gutuma hakiri cia mundu ciko ihorerete ni arire ni ahonire agera hinya gukuiniria tondu riu ukina mutumia ginake gikaraga uguo ukona mutumia kwa sawa ikarire warekia humbira umenye gutiri sex ereka na hakiri umenye ni arikirie nawe ucio ni arikirie na kiga kiu giake gikarite hau taitha wa ciana ukatamura ukeigania no tinywe niwe wi kuu tondu menye mutumia ndi hakiri ciake ikenete wonaga ona ni arethiora ni ni arethiora kaundu uguo ri kureri haundu araigua agacoka ukaigua ona kuhimbagiria kimuhimbirie kingi utamenya kiumana ku ona kendaramenya igua ni akuhimbiria ukamenya hakuihurukira-ini akuihurukira-ini ationa mundu aikarite o angathitie ta thubana ugeciragia mwi hamwe ucio aiga warikia uhumbire so riki ni igua mundu aikarite ona atumia wanakora mutumia nginya urarumania mundu mena mundu mari ndugu akaigua kibwa yakabata ngetiani na njugu na akore ana guko kikimende tondu mundu ucio ni amukinyagia haria endaga ukaigua na muthuri ni ikarake na mundu ni atiga we ni tiwe muhiki wa peta na muhiki ungi kwa saha wega muno no menye conversation hindi acia ndu mahitanirio riri siko ciama conversation ni cio kahinde mahitania mundu riri no ndego ndaki na muhiki ni uria cia ni muhiki tena ni gwa kiheaga wega nona we ukoragwo ugiciria ati mundu tiu ni gukuiguithia uru but arakwira uma tondu ni aririkana hindi ri akinyaga uriri ni akoraga uriri mware wega na muhiki mwetereire wega no akora mundu mungatheirie uguo past experiences no citume kihiko githuke igothukia muno haya na future na ni kuri ingithirago icio ni past ni kuri future cia mundu ikaraga uguo kauga atiriri ni mahindi anganyita kimundu takiria ese ugaga kinda murage ngaigua murioma ihiga ni kimundu mundu cio akoragwo in future kiuga ngoro yake giethaga ni ndietha mundu na guku mbere ukanda muraga njigure tumia rengi maiguaga na njuga guti mundu mutangikinya muhiki ogasam it depends yo ngimenya uthia ndaika ithano hariria muhiki waku ndaika ingi ithano mbere muhariria no ko ni ciara kuhuthira kana ndikio kuhuthira we menya kire uri huthira fata ni ndiko mundu kiria ndi huthira uri urenda kuhuthira kigo giothe ogani othe mwiri waku uri hota kuhuthira ni hakuhuthira bora wone mundu ucio ni agunya miferethi ni aikara wega ati riu gutigetio gwikatia ogutendera riu we nawe ugoka hindi yo kugunyire no ti hindi uraigua ati mundu omite ta January niguo wako mwambiriirie mundu ucio ukiuga ni kukinya kuria ihurukiro arikorwo we mwenyewe ona ndara akinya nginya tukia na experience yaku thini wa kiko gyaku mbere no akinyite ihurukiro we ni ona ndio ine kiki ni ngora ngogeta imereire undu-ini muru wa atiriri ndoyona mutumia kuruta nguo mbere ya muthuri wari wihia na ni njugaga ona gukoma tondu na hindu andu a marika makwa ni makio ati airitu na kono uhiki wekire kindu nyumba ya mukuri ni itagaga ni kamithi ona muthe ndungitwaga na tu ta nguo no njikite menye no nginya ina kamithi thiini either ni kagima kana ni kanuthu tu mundu akomaga na kamithi na t-shirt either ni acengenge ng'ombe either andikitwo mubungera wa gwita kwa nyumia ka 10 kana ukimuhua na witoro ni tu mundu akomaga ki njaga na mundu ni muthuri waku so maundu ma gukenania matingingihirire muno tondu ri ona urathi kuhumburio kamitha na no urageka ate no uragacokia eto wake iko uria muiritu muthingu ta kiwe nginya waganu niki so nie ni njugaga gia keri ni kihingurie maitho ngimenya sama wa sex niki na sama wa guikara na mundu me ati ni ndihota kwira atiriri baby na kumiss kuje tu tuvake rafu wende yani ni ndihota kumwira ni ndai na confidence ati muthuri wakwa ni na ihinda mweri mugima ile ngamura we kwani ulisahau mimi niko akaja ki baby mimi sina kama niko njitadu sina pesa sijalipwa ngamotomera fare nigethe ki atia ke tutamurane niki kengehagika oko hinde na mbeca icio ni arahunie irio na kari hajumba na ika maundu maria mangiri o hindi no riwaga fare tiriguo ndakimago kunene gukiba Mombasa niko tuikate ndiki unaweza pewa ruhusa kesho mimi lakini sina transport chukua pesa ngamuikiria fare niende muira ati nakone ra nyamu cia ikundio yate niende na mutumia fare ngamuira onago kauti ndungi ndirenda turiria na tukanyua gukina irio akigurite irio nyingi niki kingi riu ndirenda hakiri cia kumenye ciku relax hakiri cia mutumia cia relax akacoka ni araria wega akarokia tumatumbi na akanywa iria na chocolate chocolate mundu ucio mwiri wake
utiringaga o gutamurwo o ni mo relax thirie o igwa atumia ngi wa merogo umenye mutumia ukiria roka gibarua atinda nogete okaimira ni kuhariria ciana ni gucihurira uniform ikaroka ruci cukuru nawe mundu me watinda wira wo yani munogete ona hinde muri kinya urire mutiko na time ya preparation atumia thiku ici marakiuma nja ya kihiko what could be the reason that atumia me nja ya kihiko mamone ta mawona ngiaria haha ukathi ukera mundu sama wa kuigua sama wa gukorwo ugitamura na mundu ya wigoro mundu ucio no nginya arika arabu thiku ici ri ngugigutikite ni mutengeranio atumia raigwa mutumia thaa ici ri hena group ingi ndaingiririo na ndio no wanyingiririe group iyo nawe wanyingiririe ndimenyaga wendaga atia nani wanyingiririe group iyo ndimenyaga wendaga atia nani atumia marauga atiriri gutinda ugitinda yani ugicukuma na muthuri waku ati ni obana uraigwa magitarana group a certain group ati ai mire nja ndukaurage mani na wetha mundu kugo we urithiaga nake agathie B ucio ni waganu riu wareho thiini wa nyumba so ugakora gutiri hiko nyingi iratura ni undu wa gukorwo ati riu mundu rerehire nyumba we ukire na mundu ndumutite nginya murata waku ti mundu mungitamurana ukene tondu ti murata waku toko ni murata waku ni ukumwira atiriri baby na ni ri ni njigua atumia makirana atiriri mundu ni aragiria mundu wake ati mundu ni igua he kiundu igua ni gukinya guigurukira ni ndakinya tungika atia nuona mundu murata waku na ni umwendete ndungira mo ni kumwira uguo no ni andu marahikania matengeranie na ngi mako ati ngania ni obanaga na ni ngumba na ni mutumia ngania ni obago na ni ngumbo so nikira kora uthaisi atumia na matiharanaga ndigwa na atumia maitinda Facebook makiuga ati unaenda kuchokoza mwanamke mwenzako amechukuliwa na bwana wako tafuta mtu pia wewe nuona kaundu kau tukuga uguo iyo ni influence njuru muno itari hindi gathira ati akwirwo mutumia to muthuri ni obana nawe thio ubwo undu cindo gathira no kwi mutumia uthiaga we akamenye aya maiguaga atia tondu ahikitio ni dictator ya atiriri yakinya nyumba ni thimu kana ni remote ni mubira erona yakinya nyumba ti friend na family so irikagia ukekagirwo mai gathie bafu kana gakingira sawa inde gethamba igathie toro igete na mutumia ikapeka ngorota mayo mau matatu yo ukane ngorotete wakinya hau igakwira ona ringi kana ndikwire undu uraigua tu horone wathira mundu ni akoma mundu ndi hindi chance ukaga undu hindi ukaga chance ya kwarani nake mwira atiriri na riu nie ndiganagia tondu mundu kindu kia benedictor nyumba ni atwikire mundu ni atigiritwo nyumba yake mutumia ucio agathie theka mundu kare akahota kwaragiria na ko kamenya kamundu gakari ni karamuhe time ni arari ni turaniria nako kakajigua na kagathikiriria so ni akahota kwira mundu ngi no ndakahota kwira muthuri wa nyumba hivyo ndivyo wanafanya ni uguthie nja ni marathi no angi magithi ona angi ti waganu angi ni guthie ati ni kugeria angi nao no waganu atungara mundu ramuhiukia hiukia riri akahiukio na ndari akinya gwake kuri ihurukiro ndagacoka yani meciria make ndakama divert maime kwi mwanake ucio wa mukinyia marikaraga hau kuone na muthuri wake urire ari bidagwo ari huthagira mundu uria hakiri-ini ciake riu cina mundu uyu ati uyu ni urakoma nani ndoigwa to story to yana gokaigwa ati ni twakomete nake kijitangania ona thuri ndoigwa ni metaga mutumia ritwa ria muhiki mukira mukendetie muno tondu andaivatire hakiri ciake kuma kwi muhikira kwi mutumia wake oka kwi muhikira akomaga nake akamukenia mwitoro ona mana rota ngai akenda kwanika mundu na njira arandira atoma ndoigwa murio ukaiga karo ikarayega amutumia takojeria kwa tabetige amutige riu umenye mucio ucio ona hindi yothe urithia gwitia kiga uriragwo rithio kaya ni karo tigatindo kinje ndoyago wega ni karo so yani waganu uria wikuo ni ati andu ni maretigirana ndwahota kwira muthuri waku kana mutumia waku atiriri nie ndikenaga ria turakoma nawe ukanje kona nona na ngi moi ni waganu asa kwa muthuri muhono kungithi kwira atiriri ati he nie tugerie style ingi akwire ni waganu no ne kwa ni waganu mutumia no igwa ati kwina ati kagui mundu ni igaraga gwa kaigua wega na gukuri wase ati mundu cio no eki ati no ucoke umurute hakiri ciake te mwira ati ndari hindi akabiru undu cio no agathi kuwetha ndenda ukira kunyita ndu kunyitanite no rukiri ni atiriri ni kikira tumatiriri andu matho twathio runa mbere tugikonagia wira uria turutaga yukuririkana tuketa muthingi mieri tatu kana mieri ina mithiru ria twajaga muthingi wa nyumba ino riu nyumba ino nayo tukuritiriria na hindi retro plaster ino ni living area ino ni nyumba ria twataga 4 bedroom standard area turoga irathi na 5.9 million na niyo mbere yo turaheanaga na mbeca nini no ni miongererekeire family
mahinyana na 5.9 nĩ ũndũ wa mathogora ma mũtũrĩre ũrĩa mathiĩte maongererekeire na rĩu nyũmba ĩno nĩ gwĩkĩrwo electrical plaster thutha wa ciumia ingĩ igĩrĩ ũguo nĩ ũkwendekĩte na ĩkahũrwo rangi nĩ wona mĩrango nĩ mĩkĩre na ndirica nĩ njĩkĩre ũngĩrũthĩrĩria haha ũguo nja nĩ ũkuona no ĩkũririkanie nyũmba ĩrĩa tũkĩte gũthondeka tũkĩenja mũthingi mĩeri 10 ya 4 bedroom ĩhana ũguo ĩmĩrũthĩrĩria ũguo na nĩkĩo andũ aingĩ no maririkanĩrio haha ũguo Friday. Ũmũthĩ tũrakuonia mĩako ĩrĩa ĩ hakuhĩ na Thika Road kana na taũni-inĩ na wabici radhi ĩkĩrĩtwo TV, radhi ĩkĩrĩtwo rĩu kũmĩgũra rangi rũfi nĩ ĩkĩrĩtwo na tũrĩkĩrĩria na ceiling na nĩgetha in the next 1 month tũkorwo tũkĩmĩka handover thutha wa mweri ũngĩ ũmwe tũkorwo tũkĩmĩka handover tũgĩe na nyũmba haha hatirarĩ nyũmba na nĩwona rĩu nĩ ĩbitĩte gũkorwo hena nyũmba no tũrĩa tugaga nyũmba ciothe cia bedroom nginya gũcoka na thĩ tũciheaga an estimate ya kĩndũ mĩeri 6 tũkorwo tũrĩkĩrĩirie nayo na mĩeri 10 mĩthiru kana around there approximately mĩeri 10 mũkũririkana tũkĩenja mũthingi oro haha rĩrĩa twĩtaga mahiga ma mbere nĩgetha twambĩrĩrie na rĩu nyũmba ĩno mwene augĩte kwenda a standard house na nĩwe ĩno ĩrũgamĩte thutha wakwa na nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra any time. Makinya no mahũthũ oro nawe tiga kũreka kĩea gĩaku gĩikare oro ũguo kĩ vacant. Makinya no mahũthũ no gũtũhũrĩra thimũ 0729506506 0729506506 kana ũthiĩ thĩinĩ wa website itũ www.promitorlimited.com www.promitorlimited.com ũke wĩgĩre ũgũtwĩre ũrĩa ũkwenda ũhingũre account yaku nĩ tugaga nĩ ciringi 3000 kũhingũra account then after that ũrĩhe 30% cia kwambĩrĩria kana wambĩrĩrie gũcĩbwo pore pore kana ũtwĩre ona no twambĩrĩrie na perimeter wall tũgũthondekere rungi nĩgetha twĩrie atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũtuĩka atĩ nĩ akũingĩra kĩainĩ gĩaku rĩrĩa ũtarĩ kuo. Asanteni sana. Thomithio ũguo makaiga nĩ waganu marathomithio. Tareke ngwire ngugi ũndũ ũmwe andũ mũndũ mwaganu mũno kũringana society. Niĩ na thĩinĩ wa social media mũkoni nakwa mwaganu mũno na ndiendaga manyende tondũ hĩndĩ itararagia matiranyendete na ndi kĩrĩa marameneire rĩu kaba mamene na kĩhoto tondũ hĩndĩ maramenete niĩ ndi marameneire gũtikĩrĩa marakũmeneire. Reke ngwire maũndũ marĩa twaragia haha wĩigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ njega kũhũrwo nĩ mũndũ akĩnja ĩra maũndũ mau mũraria kũu rĩ batiĩ menye wanakorwo wĩ ndungata ya Ngai kĩkĩ ona thaa ici ngũgĩingĩũkĩra ũguo atĩ nĩ ngũcokia kanitha no ngekaga counseling na no ngeka seminar thĩinĩ wa kanitha ndikaga gwĩka atĩ tondũ atĩ mũndũ nĩ egũka kũnjia atĩ nĩ ndĩraria waganu na waganu nĩ ndĩraria na kanua haha rĩ nĩguo ũtũmaga marare magĩkena na no kũmateithia mateithia na nĩ kũmateithia ndĩramateithia no igua mũndũ akiuga atĩ ũtagaja kũhingũra kanua kau gaku kario wendaga njarie tene tũngĩra njĩte njarie ndĩraremwo na ndĩreka we ndũhota na ũcio ũngĩ ndarĩhota ndweke niĩ njĩkĩra ndĩreka nawe wĩke mũndũ nĩ aikara raini yake ke maũndũ marĩa arahota we mwene ũtagũtindĩra mũndũ atĩrĩrĩ atĩ cinangwe wa Karanja ndĩrĩa makĩrĩcia ndamũrano gũtirĩ ũndũ ũngĩ meciria wendaga twecirie atĩ ũngĩ na meciria atũraire tũkagayana tũkaremwo ĩra ithuĩ tũtirĩ ahunjia ithuĩ na tũtingĩũkĩte haha kũhunjia wenda ahunjia thiĩ kũrĩa prophet Peter rĩo mahunjagia acio rĩo mahunjagia mabata kũrĩa TikTok na kũrĩa kũngĩ akahunjĩrio acio rĩo mahunjagia okorwo ithuĩ tũtihunjagia ithuĩ rĩu kaigua mũndũ agũkĩrĩire na njĩra ya atĩrĩrĩ ĩĩ batiĩ gũkorwo ta githĩ ndikĩinaga gospel ndũnjia atĩ esi we ndũhana kũina gospel gakimwe atĩ nyandĩke igĩrĩ cia ndaci thiĩ kĩ studio tondũ ndikĩhana kũina gospel but nĩ rĩrĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraria ndeto cia ma wĩ open rĩ korwo ndĩciaragia na thimo rĩ mangĩigua ci njega no nĩ mũndũ ta Pastor Kuria ndĩmwendete mũno na ndĩmwendeire kĩ nĩ mũhunjia nĩ arũgamĩrĩra raini ya ũhunjia no nĩ eraga ũndũ ndeto cia ma mũndũ ũcio ti mwega nĩ ũndũ nĩ wĩrirwo ma na andũ aingĩ mendete kũigua ma andũ marenda kwĩrwo ngũgĩa maũndũ marĩa marĩ makenia matũ atĩ tũtige kwaria rũciũ tũkoka na guoya mũingĩ mũno tũkambia kwaria kĩhuga mĩhũmũ na gũtirĩ mũtu marĩ tũrehera gũtirĩ cukari marĩ tũrehera na gũtirĩ mũndũ ũrĩ kũrĩhĩra renti no mone tu rĩu we ndũndũ ũreka wĩikarĩte o tao na ũndũ ũmwe ndamenye no na andũ othe magũpuraga down nĩ arĩa methe waku ndũngĩgucio thĩ nĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩaku. Okay, nĩ njĩra gũkũrũgana ngakwĩra atĩrĩrĩ kwĩna mũtumia ũranyandĩkire message atĩrĩga gũkorwo agĩtesti royalty ya mũthuri wake akĩgũra thimũ ĩngĩ yagũra thimũ ĩngĩ rĩ makĩambia gũchat nake magachatagi nake rĩu agĩkĩra profile ya mũhiki ũngĩ magĩchat hwainĩ ũmwe akĩenda gũtesti amũria atĩrĩrĩ agĩthiĩ bedroom nake sitting room akĩmũria atĩrĩrĩ are you married amwĩrie my wife died
Nĩ moragagwo. Ũcio ti ũndũ mũgeni ũkorwo ũmenyire juice rĩ. Atumia mũtũrĩte mwĩmbĩrĩra. Ona niĩ tũcoka gũcemania na mũndũ kaigua nĩma nĩ kũrĩ ghost rĩu no wĩrwo nĩ mũndũ mũka nĩakuire. Ũcemania na mũtumia ũcio wone nĩma ghost do exist. Nĩkĩ? Mũndũ akũragaga ũtukũ na mũthenya o akĩenda gũkinyĩra kĩga kĩrĩa atigire gĩaku nyũmba athiĩ gũkinyĩra. Nĩ moraga ũcio na ti wa kũmũsurprise. Most of men ũigua mũndũ aikuga atĩ no na tondũ aingĩ me diaspora ũigua mũndũ aikuga nĩ mũtumia akwa nĩ akuire kana mũtumia nĩ twatiganire. Mũndũ married ti arũme aingĩ thĩinĩ wa 100%. 355%. Kana ona 4%. Andũ anini mũno metĩkaga kuga atĩ I'm married but I'm looking for side chick. Ari mũtumia akwa mahĩtia marĩa atumia maigagĩrwo mangĩmenya gũthi mũndũ ũngĩtũra kĩhiko-inĩ no tũtũranagia na ndoo nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria no wega ũkirĩrĩrie kũu tondũ na gũkũnja ti kwega. Wĩigua mũndũ akwĩra niĩ mũtumia akwa rĩ niĩ ona ngĩmuona hau rĩ niĩ twatiganire ta ure tũiga gũkoma na mũtumia akwa mĩaka 2 mĩhetũku. No aroe na kana ka mwaka ũmwe ũgakĩũria atĩ kana nĩ gakũithia gatika roho mũtheru thikũ ici ndarutaga wĩra ũguo wakĩmũria kona katoto akwa hiyo usishindanie nayo ni siku ingine hapo tulienda kujaribu hata kutoka hiyo siku sijaira na yeye tena. So urakora arume aingĩ mareka maũndũ yani ona kono relationship ici iranjĩrĩrio nginya cenje anjĩrĩirie na maheni na nĩ njĩraga andũ atĩ no na mũthingi wothe wambagwo nĩ maheni ndũngĩtũra tondu hindi iria umoka ibuka ukoka momora muthingi ucio wothe nira na nginya maundu me mugima muno rona ena hakiri akira muhikirani ingi hindi ne njui nginya mutumia yake kira muhiki ni mutumia yake onda tuturanagia twatiganie miaka 5 mithiru na mundu ucio kumite kwa muka kiroko na muhiki anyandikira kanyani uyu mwanaume unamjuga mwanaume namjua ta ni rafiki yangu ukaigua ndeto ahenania niki oko ni kwendaga kuria nja to nginya wirio cia thiini ati ni kuganda ikugandite thiwire mundu niĩ nĩ ngona mũtumia na nĩ nyendete family yakwa kũrĩ arũme amwe makoragwo me very nice kakwa niĩ ndĩ mũtumia na nĩ ndĩ ciana na ndĩmendete mũno nĩ ndĩmendete na niĩ ũkorwo tũkũgĩa ndogo ndenda ũtige family yakwa full stop mũhiki ũcio ũkoragwo mũhũrĩte kenda kwa noti ndarĩ hĩndĩ akarũga mĩhaka ya gũkorwo atĩ onakorwo no mũikare ndũgũ nake na niĩ advocate magĩe ndũgũ ndwenda andũ maigĩenda ciĩnja nĩ kuga ndĩiga atĩ handũ ha gũthiĩ kũmbana na mahendiĩra mũndũ ma mwĩrende mũtumia na ciana kana ũkĩmwe atĩ nĩ kũrĩa ndĩte ngima ya nyama mũno ndĩ cia gũcenjia na kamũcere full stop ũthiĩ ũgĩetha mahitia maingĩ ma mũtumia no tie gũthiĩ kũ-discuss mũkaguo na andũ matangĩtuĩka atĩ mũndũ wothe ũkakuhe mũndũ tũrĩ cia mũka ni mũtumia wakwa ndaheaga wega we ndakũhea atĩ ndũmũni ũguo abatiĩ gũkũhe nĩgetha akũheaga koguo ekĩte nĩguo ekĩte perfect mũno kaigua mũtumia ngĩiga niĩ na mũthuri wakwa na tondũ muona hau niĩ tũikaranĩtie nake mũthuri ũcio anjĩkaga ona ndakomaga na niĩ mwĩre nĩ ndenda ũnjĩra kana niĩ ndokire gũkũ tũikaranagia kana he maũndũ twandĩkanĩire nawe atĩ nĩ tũrĩikaranagia gũkũ na tũkomanagie ndokĩte gũkũ ndĩ mũtumia waku koguo maũndũ me mũtumia abatiĩ kũhingĩria nĩguo mũndũ ũngĩ atinda akĩjustify nĩ na ngĩthiĩ nja Essy-rĩ niĩ ti kwenda niĩ mũthuri ũcio wakwa rĩ ta rĩu ndahutagia oka akarona kũngĩ ndũmũrie na arĩa mamũtũmĩra athuri a itũra arĩa mathuri a itũra rĩu ũmwĩre atĩrĩ nĩ kaba tũgĩtigane onokorwo mũtirarĩ ndũhutie kĩga gĩgũkĩrũgama na arega gũkĩra ndũikarĩre kana ona ũkĩhaimba igũrũ kana ũgĩkena kĩ ũrĩa ũkwenda ũrĩa tũrĩruo Ngai ĩkena ngoroci tũrĩa kwenda ona we kana kĩga kĩa mũthuri ũrĩa ũkwenda as long as nĩ mũthuri waku no kũrenga ũtekũrenga ekana kĩ ũrĩa ũkwenda mwĩrage niĩ kaĩ gũkũ ndiokĩte kũraraga haha ndurumĩte nĩ ũreka atĩ kana nĩ cionane okorwo ti ũguo rĩ ũkĩnjĩra niĩ kana nĩ divorce ũngĩ kana ngũgĩka atĩa haya hena mũndũ ũngĩ aranyandĩkĩte message araiga atĩrĩrĩ aranjĩra atĩ nĩ mũtumia ũrarigĩrĩtaga arĩ na ruo rũingĩ mũno araigaga atĩrĩrĩ atĩ airĩtu arata ake rĩ rĩrĩa amenyire mũthuri wake nĩ aromba narĩ makĩmwĩra ihĩ aragũchiti nĩkĩ aroima kĩhiko oima kĩhiko-inĩ rĩ mũthuri wake arahikia mũtumia ũngĩ rĩu ararigĩrĩtie kĩga rĩu nĩkĩ gĩatũmire heneke atĩ tondũ rĩu athuri aratũngana nao rĩrĩa athuri angĩ ene maramũheria makora nĩ ũmbwaki-inĩ mũndũ oimaga gwake atĩ tondũ nĩ kũũru andũ marakĩrwo ũchitwo no ũtarachit kwĩna matarajiti Joni omwe matarachit reke ngwĩre ndienda kwaria ũhoro ũcio no ũtarachit arũme nĩ ti atĩ nĩ hĩndĩ ta confirm atumia ũrĩa rũĩ wakorwo mahana no ũkorwo no nginya machit no no angere harĩ igana for the sake of my family niĩ ndigũkomenti hau nĩ atige kuona tarĩ we wa mbere gũchitwo men do cheat na ti kuga atĩ tondũ nĩ atuĩka cheat ũbatiĩ kũmũtiga atĩ tondũ nĩ agĩ-cheat kana inũkaga tene
ati to ninu kite no gatwa nange cheat achitaga muthenya kainuke muthingu hwaini oiga ni kai muthuri akona tange cheat ni je ko for example nani mutumia akaheana story no story araheana mundu ati ahikirie ati atari mwagaru ati amuria ina mutumia magitigana na riu uyu mutumia yake riu nowe na nie ndiramenya mundu ucio handu ombanete no mbete murata akwa na makagia tona tuigana ti kamwe no guku nyumba ndiru ndakiri na kana no ndiakimbenete handu angi magaciara tona tuigana ngithikiriria mutumia ucio uri ahete atumia rugano no ngithikigwa riu ona ndingikira na ndeto ici riu muhahi uri ukinyamburuka ngeigwa riu ndejakanire ngimwate ti ndogetetera mundu me ti ndogetetera mundu me ati muthuri wakwa ati ndomba na kandoge ngima muthuri guo ri nie ndi na wira na ngimoni thimo-ini muthuri guo ni aitwa na itutu ti ndogete ki murenda muthuri wakwa tena pesa ngimwira muthuri waku okorwo ni mbeca tukoragwo na bata nacio ithu na tumwitigagira ni muhaicani waicanaga naguo riu mona maigi riu handa kiruta wira ti wa mukawa ndiona haria ingagira na tuhikio karumu kauma no mundu cio tha imwe ngugi akoragwo nyumba ahoreire na kanyatha na mutumia kiande-ini makiroya kumkumbagia kundaribagia ndaga kumkumbaga andu maikarite uguo ndukanatetere mundu muno ati ni gukorwo ati ni uramuona ati u ni ithe wa ciana ciakwa u ni anga niki hari nie no uria aragutiriti nyumba iyo niyo ibati gukorwo priority yaku turagi ithuothe ni kumaniriria ti wigua ati muthuri waku tori achiti na haha na muhiki ati riu ungika wega mwega ni kura waro thiko na ukoja ne kuru gukira kuuri ndio na ukoja turorio ngimeta ku na ithuĩ tuke yani mutura tuikaraga mucenjanio orahera mundu anyandikire ka message ni manyandikagĩra message nyingĩ mũno hena mundu anyandikire atiriri ati umwe waratake ri arama muincitaga atige muthuri wake toni arachitire niwe mara arahikirio ni muthuri oiba ku ithe tiguo ndakwe nona na gukunja umemenda gukunja megukwe ona makira nginya muthuri te gitumie kiugia kuna gitikwagirie kihana kiondo niguo andu mara influencer na guku no mundu ucio ndiroria angiumeta kure nani njike atia tona gukunja gutire gikindirio uko tukindagirio ni ngai tondu menya urira weika wikunjite ta mubara wewe maisa makuhimbagirio witoro na rugari ucio wothe gukunja ta mubara uguo kuga ungiora higa handu ndungienda gukomaga wiki thina wakwa njemanagia na andu marahikia thina wakwa no mundu uranjira ati eci ni ndi ona ungianjiraga ati tete thie na twike uhiki wa kanitha kiki ndamuria ai ni urora bwa we ndungienda kuhika ti tha ici ngugi ni hiko uria cinyonetie ni terekenjetere baba chebeti ngigacoka na akiaga ri ni nyenda kunditithie ndagate uke uhe na mwanditi atiri mwanditi he undu guthi na mbere ndio ni guthi na mbere no ndukaniyo ni ati ni ati ni ndi your property ati riu ndingiuka riu ukoneta guku riu ati ndaingira watho-ini ungi we mundu muranditi nake ni mukuria keki tukiakuria niki tukiakuria niki no maundu riu ta mwanake wa miaka 30 aranjira ahikia njikire ati mwanake mudini itakaharia ate njirage eci ndenda gukuhikia ikarage nyumba wi mutumia wakwa twara kuna ciana ici ciakwa ithatu rweri rwa ciana na mwanake wakwa uko tarora ciatia mundu aho no kuona ni kwi andu mathaka mahikagiria mundu yani matikuhikania ni kuga atia mundu tona ndinona ni to kuhikania ni kuga atia tondu mundu uyu ri ona ndaguthomete ona muhiki muthaka urathio ona ringi arakuona social media aro bisa ndaikara uguo ndakihuraga bisa ri ageci ona noguo kina njikariro na ndoi riki ni kwamba twambaga twike atia tiri kwamba mwambaga nigetha rioneke nigetha waigua mundu aiko ati usiforce issue force mpaka ingie ingiane wata kumenya guikaraga nginya ngai agene ni riri muno pa tumerire andu membejere muno mbica iria monaga social media by the way riu ucio ni rio mbica kiwonaga tikio na ringi ni na ndijetereire atiriri yani njugaga ati nie ndikwandika hika ngugi no nyambe atiriti njukume twana tutu twakwa tiga turutaga kiko iki garuga iki gatu ndwikire kagi ati ngaruga gwa uta mubira gicoka kuma hau miaka iri ningi ndoka kurira YouTube yangu na muthuri ngwenda ciothe mandeithiai twanjirike square zero kwanja kugura ite na ngikomboragirwo nyumba ni guoya ndagire nie wa kihiko ni ndagire guoya muno ngiona we nieke pose eno ni thaisi na ingiika nyumba ire ndiaga ndina hara ndingimitiga ingitiga ciana ciakwa cikaraga kuu nie thie ndeika ugathia service gathia service ikorira ni bedroom ire rio kitchen ni ona eko ngamuraga riu eri weekend ndirathi kurora ciana ciana tondu niki
nduri uramenya thaa ici ni mundu uriku we serious nawe arume othe mundu akwira serious no arike kuingira gatagati ka maguru arumi ugakora andu aya mundu tiwe ona mundu tiwe ungienda gwitanio nake na guku thutha na ndwigithio kigetiagia andu othe thiginya gakinyitana na mundu ta baba Chebet ndigethi kigeragia so undu wa magana ate ni nyambe huruke ngakiuga to gatiratura ri niki ngugi nduigite a single mothers aria mokaga ringi muthu ni turari we are going round the circles ya kura maundu mara happen in our society single mothers ira marehaga athuri nyumba-ini iria makiri nayo ni ndameria atiriri it's not logic kurehe mundu methiini wa nyumba iria ina ciana ciaku na no niki no kwina rumia ngi ngugikwa sana ni nguriganirwo arumia ngi boki ni mathatinda online makira mundu atiriri ndi kora message kana gukofania marakofania sasa uko wapi? Niko kwa nyumba. Unaishi alone? Kwa saa ingiona text yo ni ngore broker hau no ndukajariria ringi ndwera mundu atiri no ati how many agakuri hi are you married? No. Are you a single mom? Yes. How many kids do you have? 3. Do you live alone? Ukarigwa atiriri ni matumbi ukumwirite ureketi kana ni ciana ndiraigwa ni ciana wena ciana nigwe wera ciana ithatu na wewe tokwarece me boarding boarding yara twarite atari waganu ni arume mendete gukwa nyumba cia atumia ni kwi arume mendete nyumba cia atumia eni okay na kwanza ngera jite atiriri I want to bring breakfast ndamo ni breakfast iri kurarehe aje mukwenda ki ndamo wewe ugubangite kiria kuria kwenda guthi naki aje niko kwire ciana iria na mugate ndeke de imagine ate mugate na iria icio ni 120 itiguo woka kuria breakfast ya gwakwa ucoke utinde ku nginya ranji uriria ku ucoke ringi uikarithie ku nginya thaa 10 cia hwaini ona ni wira mundu ngikama wira ciana kwa atiriri ndari wira atinda nyumba boekete na ndakui ni hindi ya mbere murachati nake arendoke wakairo ciana ciume cukuru mundu cio expectations yake ni yoka kwi mundu atoye arugirwo breakfast aria ranji gwakinya ni hwaini horia gutire magatanite no hau ndari nginya runji by the ndari nginya na hathara no unjire ati mundu ni arike na ni athina ndugacoka ringi kumuona ringi tondu bata wake uma wa muthenya ucio single mom niki kiratuma tutue nyumba citu rionorerio ria takataka tondu ko ni ndicita rimwe nginya takataka o ti muthuriguo ti mundu mwina ndugu nake ati ni yo riukaga ni guka oka tondu wamenya nake no tondu rimwe ni ukaga a single mom elone hey ndimo buigua ndenda candling hey ndio ni candling no gacoka itikinira igua ni bata companion ni atiriri ndi bata gukona mundu ria aranĩria njira atumia ati ona ria de live camera ni tutikuga ati ni wigua wiganire andu koita atumia wigua tukenkarija maita ma single nimo ndino kana thita ndino kana mkoya setuko nimo tondu guti mundu gakuria kiuria ni afford kuriha rent na gutwara ciana cia kutukuru but go deep down a single mom ni karago guri mwe auna ndarabatara mbeca ringi Ngai ni amuhete mbeca ona Ngai ni amurathimite na ngari hu ciana cia kigira go hauja ni ngari ya cukuru na kethia wina na ngari but that person is lonely ni arabatara tu mundu wa kumwiraga I love you ni arabatara mundu wa kumunyita go thina wake wothe ukariganira teima na mathina no na igwe kunje tukiyubia tete maisa basi go no tukato kimanĩria maisa mau nimo no thini waku ni thia wi wika ugaikara uguo guti mundu ona Ngai ubite aikarage iko na Ngai kaka obite mundu nigetha moke manina nagire kieha to Ngai ni amenya mundu ni wa kunyitagwo ni kieha ri ika ithe na mbeca kana ndari nigoragwo agitongana kwa muthini stress nyita mundu undu umwe ukakora mundu ahurukite gwa rio ika ona uririo tuko akaririkana ucio ritha ngani endo na ingira na maingena nyina ngani kuo ria we wika ni amenya kule ni kureta muno na we wika kwi hindi mundu abataraga a person gukorwo nake no tondu ni twaki kanike magurite manyau ma kunyita uguo matendi ona gwakwa ni kuri kinene muno ni ukoragwo rimwe uraigua riu akiona no tondu ni Chebet akiriho na ndari anene hari mundu mwira kuje turai na weka ika himbirio ngaigaga ona koza wo ni athire ni andigeire wende kuririkana anyway ti maica mahuthu na ti wega ona mundu meni ndi maharagiri ti wega mundu mewe kuonekanaga kingira nyumba ya single mother wina ciana ugacoka ukauma ukionekanaga ati uma nyumba gutamura ti wega ti bica njega no tondu andu aria mekuo mundu enda guikara maica make ni ngukimeka ati nyumba no ngari ni ndihaga no ngari ndora mutu nigigira thini no hakwa ni bica yakwa ni njugaga ti wega ciana icio nike cikoro cina gitio ni taru nona niona mundu akiuria thimu njete si mambo to ni ngiri niona atakoinge ni arume aja sasa
au muthurare sapa gwaku ndimwera karibuni ciana ciakwa ni ciui mami witu aceraga na arume na no moke kumarugirwo ngima na mboga na turianire na tukenanire na makona ndai maimaga na mekatia no ti ati riu ndamera we mutiti toro no kwa ciana cie no kwa yoete ke mugeni nyumba na ni ukwenda mutamura na ciana itinyitagwo ni toro ndicira wenda gakoba gakorwo keho na ria cie toro itira igithuguma ona mundu ya iboriri ukona ucio ni ngomera gukazira ii ni athie ni athuguma magacoka niguo mariagwo ni nda ugaigua mamu kuna joto hindi we ebwe ha na hindi o kimundu giki nakio kira ona kira kwira ati we si wongeresha watoto no ni njugaga ciana ciakwa hindi niguo irari oninda hindi niguo iriagwo ni nda niguo nyumba gia rugari na niguo ithuguma muno na mwana ikaranga kana ukona ni kiegarura ori mukurikaniria ati eke makobe ukona ta kimundu kinenda kiria giakwa ni kiegarura huru akona hi no na ndari arako no hau no manyo batha bake bakuinduka me hakuĩ gũthiĩ na tha me hakuĩ tondu na ndari kiraraja aingĩ makomari athuri ene kona ndugeci ati andu aingĩ makoragwo magĩũka kũrĩ atumia aya ati ni anake no anake nao mena ngoma cia kwenda tucucu hey anake na matirenda nginya Nikii marenda gwĩ tucucu ithuĩ kwa middle range ni turugĩtwo ni anake ona matirenda tucucu kaka karikitie kurera ciana itikire nja bururi na iria ingi cikurire na kacucu kena mucii muthuri ndaikuire kana ringi ndaturaga mwanake ohe kindu akuruta kuku na expense gutire wira ke ni kuria na kunyua na gutamurana na akarihwo riu niguo mareka uguo niguo mareka ona we korwo ni weri ndukuga waro esi na ciana cigana na ingirire da school fees so ndari na maundu mau tikaba njeke ati tikaba ngioyo ona nikirona tumwana turatwarithia makari manene uguo guku barabara twina cabi uguo tubeni cia tucucu tuigirwo ni tuhiga to ben 10 niki marathie gwetha no waganu ndugiwa ati kindu maretha tondu ngugirona hinde mundu arakura ni tondu ni ndi wira wa mutumia umwe uguo tondu ndanakiona hinde mundu arakura ndimenya kana arume kana nginya ni ithu atumia ndimenya kana arume mwihono atumia ndanakiona hinde mundu ungienda kumenya thikuri bichi ri Mombasa hinde mundu arakura nyama ici ni icuhaga ciuka igoka gatagati ikacuha ikara na miratina eka ukaraga yani igacuha haha ri ikanyita na igaikara kaundu mwanake uyu ona korono atia niki kiu kimukenirie muno he cucu ucio ni nyama ici kana niki yani ukona mundu ucio ona tiki no tondu ni igwire hena mbeca na hati na expense na tumwana tuikara maica mega muno ngura tuikaraga tunyumba twa bed sitter igwa kana ka apartment wona kanyumba gakwa ikarite wega muno gutire kindu gatari ona kindu perfect na karaikara maica mega karakimenya igwa kahurira kiria gacucu gakira baby ona mutumia wetu baby ukamenya ukiwa baby niki yani bora kwa miaka 30 areta mutumia miaka 65 baby kama oh my honey ukara ne hanire ko ne ukire ko mwanake ari thikuruta ari ni poti ukona atire no waganu ene wai kwa atire ni waganu ni maundu ma kuigirira atiriri tondu anake no enaguo wera atiriri nduri hindi ungithura gukinoga na wende gukiria wega ithita kithurire kunoga na thura ukiruta wira na nenda maica mega na tubeni kumi turia tungitoroka tukamwira atiriri ni wa ni ngona kimama mameta kimama by the way wera mundu ta nini nigikinyite meka gwitwo kimama aca ndithura ndimenya ithu tugitagwo atia ithu titagwo kimama to ha middle range ndimenyaga twitagwo atia so gakoraga atiriri anake nao ni maraturuga o toria airitu no mararuga anake magathi gwituguka o mundu wothe rutwe mahenya-ini ithu andu a middle range tutigetwo tukiuga atiriri andu a rika ritu uria urikioneka ona na mutumia ona atari tondu o uria kuoneka kana ena mutumia no wende kioya tondu ngugika atia athuri aria ingiririria akuru acio manyitie tugitu twa miaka 22 na wai athuri na wanake aria mekwirire ni iritu mahikanie makuirwo niki ni tucucu kwa ikora ate middle range to tugiikaririe uguo itugete o uria ngai arite no ira muthuri were ugika atia na wathuri acio aya ene nio me middle range na riu mendaka riu atumia acio na acio ni uraigua mundu ndari hadafu aimira wira no ndarenda guthi kuriha nyumba cia gendi o kugu gwaku
kwĩna ciana atĩ tondu kana iria na mũgate na nyama 200 Karona Ngai wakwe mutheni atia Ngai atagutuma cinguma thatwara ciana cukuru akamambia cia nyama anyway ni njuga ni waganu niki waganu gikuo ki eni iria beka ni maundu macenjanite ni akureke kuige tugwika atia ni kunyitanite by the way uguriga it is very true ni kunyitanite mundu areka maundu mara mothe arekwenda na ni wega gutira tha ici sexy rekirwo kundu guothe kila pahali yani we hana tari uria ona nyanya ciaritwo bara basa itharia hwaini uroimira nginya tauni ino no uripo Kosa inyu arume no muri anini arume percent yo nurakinererwo thiete cokete ni yani urakora thaici mitugo iria ikuo ko ni tabara ngari-ini ndungihituka ngari cigana ni ipakitwo handu utuku na age mweraganirwo ndurithie to park-ini to park ukoraga andu na thutha wa kihuti no yani urarigwo atiriro na niki yani gikuo ni roho wa sex we iguru kana ni waganu we iguru tugakiuga ati Ngai ni egwituteithia tugike atia tukiuga ati ithui. Thank you, that was so good and to ni maundu maria turakorwo tukiona matuko-ini maundu maritu muno especially to guoroiga ati mundu areka uria arenda matuko-ini yani na kwina waganu muru tondu wa riri na niguka twarie story no next time muthuri nigukuria message yo toima haha mutumia arathire mutumia ni muhiku mathainiro aroka gucera mutumia ni athia wira gatiga mathainiro ndagitiga mamu wao akimurораgira kana tondu house girl yake ni yathie muthuri wake aroire mathainiro ni weri marapushi nake nikende kwa waganu uria wikuru ni ukiritie riu ona ni ukiririe mihaka ya ati ona utiguaga nuria Ngai agitorwo atiguire ta no aratuturie tu akaukaga reke tunde munyite moya gucenjia mathainiro athire we atigeirwo mwana ni mwari athie wira mathainiro na mwanake magacoka gori na no nake munito no wa miaka 32 na wega situation ati thiku icio na sisters ciaku nio maragutunya muthuri pio ona ndaigua ona ndone thina ona kona gakuite ruhu atembete na runda ni ruhuru tharia-ini tondu ni ruo ni waganu wa ngoma tondu mwari wa nyuku haria kuharukite thire waharuka hona wakua maciaro mahau kiona Ngai akirumaniria nginya maciaro ta mau kona mundu akiuga ati mundirikane muno ndathire ngathibita nderoneke nginya mono ciagaciaro atwikio thina no ciaro rume tondu inde mwari wa nyuku aroko mugo gaita maithori akauga ni wandunyire muthuri kana na cousin ona tiga kuvote na sister ona cousin yakwa ati nie no thiga tunye cousin ino yakwa ikana haha ugu ati muthuri na tunagwo nake bara tuhetukite ngacoka ngathi ngeka ihite inene muno ngakua ruhu uguo ngathi ngiuga ndi ici thambi zangu zinanio ngoza mbere na bizako zira kuongoza mbere hizi meniongoza mbere ati nginyukiti uguo muno thiete na ria kwa udongoretie ni ajikite mehia mathingu gacoka ukona ati twathie na twathama kanithere mathie twathie ngi na twamukirwo ati tondu riu ni twikite gutingiri basika ucio ni ucaitani ucio ni waganu wa haria juu we ethere muthuri nake agaikara uguo ni tutie turakua ni amararukio kuria ndangata ati akuire ni kwaga muthuri ati kana akuire ni kwaga gukomwo nake faida getha niki riu gwenda na niki gitumite waganu riu ona riu ucokete kanitha-ini waganu ucokete kanitha-ini tondu cingigathua ndongoria gwireke ngwire no na thaici kwasa kanitha ici uraigua ati o mundu arathia kihinguraga yake kanitha ni ya mundu na ti njoru ni njega muno those ministries are good no percent nyingi mundu arahingura kanitha ena intention ya kuruta wira Ngai amwitire angi marahingura nigetha magie na nyumba ciao cia kwaganagira to menye okorwo ni ta kanitha mundu wothe o nyumba Ngai ni yohoranagirwo kombo mundu wothe muhe mundu wothe tengeretio ni ngoma mundu wothe reima kuri arauma urona oka aingira kanitha-ini ena mwirigiro ati guku ni kukuhoranagirwo kombo akora kuu ni kuo ngombo cio hirwo na macegera turakora ati agoka ruhuri agakora kundu guku wambe menye ta nduona nie ndimwona ta ndimwite nie ngugihoyagirwo uguo nie mutu wakwa ndina magire uguo mundu anyumba guoko na tete ni kula ndimwite muno ni ndarathi nginya kundu nginya kesa nginya kundu nginya kanitha nyingi kona tumaimirite mihiri kona bombirwo moko no kugwa maragwa nie ndiumagira gitumi maguta maria utatite ndubati kumainamirira na maguta maria we utoi ni make tondu menye maguta ni maingi muno maraitanirio ko nginya ma ndrume na mamburi na ma mihari o maria maitanagirio no maguta maria mundu aba guitirio mbere guitirio ma mamburi ni ma Ngai na Ngai aba guitirie maguta mundu amwita no andu rakora mari tukania na njira atiriri mundu to ni hingura kigongona ari gukwenda gwathana iti ti gwake ona kuu no makuiga to kanithani wake mundu ni to kioski turia ngonga igire to kioski tu Ngai arira karokia tungaurite mundu ahingura gake ahote kuhia wihia wake uria aramenya guti mundu kamuria tondu wanyito ikihia kundu kugithirwo gukirugamio kanitha na ndakwa ihinda ritari kunene riroka ri mundu wothe Kenya egukorwe pastor
mundu wothe guku Kenya nie ndikoragwo ngihunjia haria prophet ahunjia haria ndikoragwo ku ngwa Karanja nake ukona gathunu gake na hau nie weri wa ikorwo githura-ini na ndikire haha kendo na ndukire haha so gutire nie ndurabatara njuke gwaku ni na karia ngikihunjia muno atike munene wa yuthi no aita mureci hitiro ya mataka atira toire tu ukaitura mahoya no ine tukaingagire gutonika mundu twendete muno ngauga atiriri waganu urahingũrirwo nyũmba ya Ngai nigetha gukorwo ati guku tondu ni kwa mundu kiumbe ati riu guku ni gwakwa ni guthi mundu ngindũgamia kanitha kana ngĩnjũria undu you can do anything but ni tera andu mamenye ona ukigua tukire twika maundu maria mangi no wega mundu gwitigira Ngai gwitigira Ngai ona ti utindo gwitiga muhunjia ti utindo gwitiga angang'ani araige na maguta manene uranjiria ati ni ekunguma ati ndi maguta ma Ngai ndamwe undu uria njui ni ati Ngai ndari atuma mundu anenehe gukira maguta make na maguta ma Ngai ni maragiriria mundu kuni mabati kunjirire ungikorwo ni ngwikite uru tondu ni yani makotisaga na kiwate kwina maguta no hindi marehia maguta ma matiaragi no hindi we wa muingirira ri maguta makambia kwaria no hindi andu maragana ri maguta ma matika makaragira ndi uragite maguta maya maregire gukanania maregire ni taesi ni kugingura ida ndai na kanitha ndetigirite ni nginya kwenda ndingia gwitire tondu ndetigira kiria githini kiria Ngai ahandite thiini wakwa no uriga gwatire maguta ma matarangaidi maguru makwa kwaga kugera njira-ini cia waganu ri no ni marangaidirwo ni mero akwa kuruma mundu ri oro se ni undigithagia muno ngakiuga atiriri ene Ngai no wametire na cira wao ni wa Ngai na cira o kuria Ngai akenda gukiwambia ri hau niho tukambĩrĩria next time ngindo maundu macio motogwa ku discuss because nowadays ni o mundu esi taru ni taru ni kuringana na andu othe manu magenda na makuru magenda riu ari hothe raboria bathii kanitha-ini bahingure kanitha ni ene ngoigi ona ni ngocokia ni ndecirite we mwana akora ajurikiria sadi akini challenge muno akija mam nikuuliza so na usikasirike demo niulize kairi tukara kwa katakati itagolecho sasa juu ulifuga kanisa tukaage kwa nyumba unafikiriaje ndio yake atiriri si unataka kanisa siko hapa hapana wacha tupumzike yake ile utina drama aya moto wa safasi ukaigagera kitchen ukahura drama na nyimbo ciga na nyimbo ithatu no gacoko kahoya no waiga go ni ni Ngai tendete guthaka nake ona wona ni Ngai ni ndetikite muno guthaka na Ngai to ni menya Ngai ni mwaki na waigua na nyumba tu na gwate eteirwo aria metitwo matonye mainainaga makamaka ngoro cio ikamaka siamenya nyumba ni kirumi na irathimo nkejikara nyumba kwe justify thank you so ni ndakena muno na nikena muno ya guka YouTube no tondu nituhota ku open andu ingi muno maitho na mundu ari akoroko na ko inbox na kandu message na kanjira at least esi hani ratuteithirie so ni negenete muno na ningucokeria Ngai ngatho muno ni ngugi okorwo he mundu uigua rimwe akenete ona ri atari gya kuria na gya kunyua ni esi tondu ni menyaga ati thabari nyumite ngigakinya ha nginyite ni Ngai na ndoto ni manyitagiria muno Ngai wa mwaro marathima na ameke wega maikagiria kindu majiri wana mwana thie cukuru ri riu matwambe tuhuruke ai ba wikirie kindu ni ndaka majikiri kindu kwa tondu mareke ngwire ndina inita hiti ikunyitanu na no ndakenda gugitwara na chebeti thukuru na kena ria gikinyite miaka ya guthithia riu ni athie thukuru riu uguo atigitio kindu mweri umwe no na kari rarora mwana wega kahari rarora mwana wega ni gutuika kiria baba wa kambo na ningumera mafuate hara thiini wa YouTube channel ya Esi wa Willy na ningenaga muno nyumuka muka follow haria muka comment na mugashia nginya YouTube yakwa Ngai wa mwaro murathima na mwike wega nayo ni supportaga tiga kunoga mani tiga kunoga ndakanoge utari uraimira ri ndakanoge namba yaku ya thimu 0725 839 200 0725 839 200 Mary Esther thank you for coming thank you riu ukahigura kanitha ugaitagwo atia kanitha kokiriretwo no muthi uyu witagwo atia kwenda twanjie kwanira nitukwaria na prophet nigetha riri kanitha ucio cokio nigetha kanitha ucio no kona nikio Ngai aranjonithia ini na guku njogu we ningukwanura reto na tukwaria na prophet ri bishop ri na wakimaguta make baiguru ri kanitha ugicoke kanitha ni ucoke ona agikora hau tukihura ndama ri no twahuta turithie ithuothe kwa bishop tuthia kwa bishop tukauga riu tukwira bishop uguo ratukua tutirakendia menya ora kana ithuothe turame ku tutiri tondu akihena mitu muno ri turima ku na mitu itu thank you so much for coming na twakena muno turane next week aina shida thank you ai baby
Thank you so much tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui twakwira ni wega muno ni tondu wa gutwarana hamwe na ithui na gwitikira gusupport na njira ciothe ndugetikire kurikiria video no taraikite no ga subscribe no ga share tukwiraga yo no njirire ungithina mbe kurokirugama hamwe na ithui nigetha gutigira maundu mothe ni matuika makoro magikinyanira wi kuja ya buri kana ni ugurite kia guku bururi-ini ndenda kumenyithia ciana ire hiyo guku bururi wa Kenya urathi ukono wagurire kia na kia kiwagura wakora hena mundu wakire ho tondu githia kurora arikia gwaka riu mukambia gutwana igoti-ini mwikarikia gutwana igoti ciro gikara ku miaka 10 na miaka 20 riu turakwira atiriri promito meho nigetha makuirigire kia kiu marakwira atiriri njira imwe ya gusekia kia giaku ona mbere ya gugiaka ni gukuirigira kuo marakwira atiriri tikira guthie kurio nigetha magwakire na makuirigire kia giaku no marihagio ro kahora nigetha kia giaku ukamenya kiho na nikirige na nikimenyere kuo na mundu nangiuka kwenderio kia kiu ni yakwa kia na mwene na nikiakirige na gisecure promito marakwira me kurigira kuringana na urenda nigetha gutigira uturo waku no atiko agucenjia no magwakire nyumba no makurikirie nyumba ciothe na kiagwiraga hingo ciothe kamahurira thimu kwetukira 0729 506 nigetha ukorwo kianiria hamwe nao nigetha maundu matuike makwagirira ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku na ngakwira ni wega ni tondu wa kurugama hamwe na ithui thie na wega tigwo na wega raria thayu tigire gindu makonana ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC na ngakwira ni wega ni tondu wa kurugama hamwe na ithui tuone muthenya ucio ungi Ngai enda ni wega.